no wega ari cingo aririe ngwire ni athuri acio ni thiaga kurio nao makanjira atiriri tutithiaga gwe cingo kuma cingo ci ni tondu uria tuthuiria atumia itu tumendete muno acio makoragwo aku kuria mahinda na gwita gwata kunyitirira kidogo ni kunyitirira ni kwa jahazi ni sorry wale watu ko please thank you kwasa hau muno karumbo kau ni kega muno ari cia igue na ari angi othe maigue moigaga acio ni autukumo utuko moru wa kimaramari kiu tondu ngona meciria make cieha mekuci kwi mutumia wake by the way na no ega ari cinari angi maratuigo manjire atiriri athia kuriwe maita maigana na riria matari nake eciragia atia ikoragwo he meni tiguo riu we ari cinu urabatara kwimenyerera tondu gutura uhuthiragwo ni no athuri manjiraga tutige kwihocia acio matithiaga kuri single mothers ni ura mathuiri atumia ao tondu ngikona mutumia muthuri uroka gwaku wewe single aoka gwaku na gwake kuri oho think twice ka utangitua matuo nayo wake kiiko giaku ukorwo na gwaku witagwo mutumia wa mundu tondu mutumia wa mundu samu hau na ndiroiga ati single ni oru tondu kwi mundu umite ndu wa maundu matiganite ona gukorwo we single gukoragwo either ni kwendera kwi mundu tuikaga single ni kutua matua kwi mundu tuikaga single ni gutigwo na ni magutigwo kwiho na ona Biblia ni twathite no utige mundu waku ni ndu wa maybe kuma nja wa kihiko kana maundu maingi matiganite na no tuike single ni ndu wa gukwirwo koguo gutiri kana kwaga koguo gututire haha ti guthekerera single na kumera ni mare no we ndugana kona kama mentality kau ati we niwe uwi kuiga muthuri wega nikio kaga kwaku never tondu ucio uraigwo wega na uramuiga wega muthenya umwe in a month thiku icio ingi ciothe gwake sasa ni wewe unatumiwa vibaya ama ni bibi yake ni uratumirwo uru between you and the wife ni we muiki we aroka gwaku utuko mwe niki tondu na muini wa rwimbo akina ni amenyaga uria aroiga uranirira rekenyanirire na kenyanirire na ni hona hau jaragiria thuri tondu riria ndathie kuri akina Alice ikere wacha richo tondu riria ndathie kuri akina Alice na the rest majiraga atiriri matiganagia muthuri umwe makoragwo na igana atatu nu naho ndathi kuri athuri kamera ati kaidire men ni ndinoiga ndukoimeja wake iko giaku lakini don't dare abandon your family just because of that side chick tondu mutumia ucio ndaiga naguo niwe wi nyiki makorona au wa kumikitira financially hena uri uramupapa mbeca aikia 50 million igire bengi wega sawa na kwina wa kumusatisfy sexually koguo we wambia ni karia gotukumwo kacoka hekainuka no manya ni hinya uhote meri please koguo riria mwire tu arenda gutwarwo out tondu ni njugaga confidence is good kibesa gititwara twi hamwe we muthuri uyu wi gwaku na ni mwamwirire thina taitha tuciana kinya ndukana hurire thimu tondu ni aramenya we egwa koguo we wathie gwaku mutumia ucio nake athiaga date we expectaga ate muthuri uyu riria uratwara mutumia waku date night date na mutumia mwire tu ucio side chick ndarathie wiciragia atia akoragwo nake wa kumutwara date sawa akoragwo nake wa guthie nake Mombasa wiki ngima no tondu we wi gwaku kugu nikio njiraga mundu wimenyerere muno Sheshe ni hakuhe nawe.